Nematura majo bina karade maria mesa blokeso nine awadhia nigesiko ineke au buge kia maragwa. Kuri atura asemania na ikari makuete mafaga na mete. Maratu ira makoreto makihitana na arugine dia johi siya ifago na fagi na adawasi ya kurevia. Dhudha maafitha au giteriko odelera wera ine wao. Ketuge haha hati giteri tondueko. Muda umu anako uwa koka ginyaha ugote mana. Nona lugu tuwega. Lunani deo mwa wawa are atemu. Oria nore kedu kiuge dia ke utemiru ugo muke tawasi ora ge temiru no ukuti no giteri na we kuirwa thuguri no makoretwo makigitira na njira ya gwethanya na keiria irangethanira na muingi wa matura maya ditimura no na nduga manweli atigite ya moya o mena nguraro umwe wa wagikoma thiftari ne ya maragwa na nguraro cia gutema ngwo uru ndikare ndikare ta uri gudai wire oria omwe irogwa kiuga oria oria niwe umwe wao ndidai kaya kura ndorire ngithie ha muthuri wa itura hau niho manyitiire na makihura na makindema na ithanwa hindi iria hihi tungimanyitwo kaingi kaingi no tuhoe igoti ria kigumo rikorwo hihi rikimahura faini njega tondu marahurwo agikorwo mena indo cia 200 makahurwo faini ya 10,000 koguo andu acio no mathiĩ na mbere na gutunyarira mangiaga kwoerwo ikinya nigiko gikumithitio na njira nene ni mumbunge wa maragwa miri wa ithira uria ugite ni thoni nyingi kuona muingi niguo ararangira matura mao kwina maabitha wathani wa matura na ceceni ya borithi ya Sabasaba police station ya Thabathaba ona twatura tumiraga na ni undu ndirariportete makiria maita matatu kuria gwe county commissioner Muranga ngariporti nginya kwe county commander Mr. Kenywa tutirona utaithio uria tukoretwo tugitaithio na ni uraigua riu maundu maya maingirite guku matura-ini marenderio mbere ya ciana atumia guku marahituka manyitite nginya maniuru ni bangi tondu iranyua openiri Mwingi uyu uiyuritwo ni matukuya ni utaririe nginya uria cieko cia uha gukua ugitiri ciongererekete kuona ati ahuthiria njohi na ndawa ici maga mbeca cia kuigura maroheria andu magatua matuka na nyumba ciao cieko iria itigite yaikari matari na thayu riu twina thina tondu ni gukorwo njohi ino na mahinda maria yokire o undu umwe na bangi athuri aitu matikoretwo makiruta wira na njira njega nä ngwä kora ndä må gå nda ndä wika ndaruta wä ra wa kå rera na kå rä ma maå ndå mothe no rä ithi nä niä ndä wika ngakorwo nä ndä rahå ma koguo rä nä tå heo gitäri å rä a wagä rä ire å rä a wagä rä ire na mwanake wothe oneka akä nyua bangi ithu atumia tå getwo njå mbä ng'ima tå kaiga mbu na tå kamå nyita gå kä rä å guo thirikari nä yå rä tio gå thamia nene a borithi ceceni-inä ya borithi ya Sabasaba o hamwe na maabitha arä a matungatä te kwa ihinda iraihu kuona marekwo gå korwo makä nyitanä ra ciä ko-inä icio ndũgamano ĩno ya endia ndawa cia kũrebia na ikaria matũra maya ĩtigĩte amwe ao makomete thibitarĩ hatarĩ nganja ũyũ nĩ ũndũ ũbatiĩ kũiyũkio na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire nĩguo thayũ ũcoke matũra-inĩ maya ngĩribotera Inoro TV kuuma Maragwa kaũntĩ ya Mũrang'a rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnũthia